Tatwire kuria kwa muthuri uria marakuire family yothe maundu makinyite ku tondu uhoro ucio no uraturehera githina. Wa mbere family no atlagia baria Gaceru kuria kurakuire muri kana ithe na nyina wa family no nio Elijah Bro hamwe na Lydia Jerry ari ni waciari arafu airitu wana na ningĩ aihwa na ningĩ mama ewa aria maratigirwo ni hindi othe marauga marari andu 16 mathiite na gucakaya ni itura-ini ria Kahiga Kandara guku muhuro wa kaunti ya Murang'a na ni uhoro ono gitigite family no yothe na kieha na gukumenyithia Jeff muthenya wa umuthi first lady kana mutumia wa president niwe madam Excellency Rachel Ruto ni arerigirirwo gukorwo agikinya thiini wa gikaro giki mathaini o mothe kuma riu niguo gugikorwo hihi agicakaya na family no na ningi hihi gugikorwo akiranira uteithio wa thirikari uria magukorwo makinyitanira naguo no kwa ihinda riri family no igithiite na mbere na gucakaya ni ndiratigiriire thirikari ya kaunti ya Murang'a kiuga hihi nigu onayo nigu ikorwo igikiingirira na kumateithiriria ukiririkana ni maraugaga hena nditi nene kwa njia o ya gwika uthurimi wa miri iria maramenyithirio ni authorities kana thirikari ni he kubatarikana na ningi thutha ucio hakiri ona nditi ingi ya gukirehe miri yo kuma mwena ucio wa Gilgil guku Kandara. Hihi ukiaria na andu acio ni uraigure ta mena mibango o yothe kana hihi mekwamba gukurumirira uria thirikari irauga meke uthuthuria wa miri macokeru mabange mathiko kana hihi kuri andu maracemania magibanga ni tondu ona kuri andu mangenda guteithiriria mundu arauga ena ciringi ciake 10 ena ciringi ciake 5 hihi ni uiguite maundu ta ma pay bill kana macakaya mahaririirio gukinyiria riu kwa ihinda riri family no iri ona kiagago ukiririkana ni family irakihurukirie hakuhi andu othe ya family na uguo ni hindi marajia kwibanga na gucokanirira niguo gugikorwo makihota kumenya kana macakaya makumahariria ma hamwe kana ni megukoririkana maraumite micii ngurani thengio wa gukorwo ni mataraini ni kurari na itura riu ria Kahiga kuma hau kindu kilomita 1 itura ria Kangui kuma hau ningi kilomita ingi temwe mwena wa Gacarage macio mothe mari wodi-ini ya Rucho gicigo-ini kia ubunge gia Kandara na uguo ni hindi marakigeria kuharmonize gukimenya kana macakaya mari tabanagirio hamwe kana mari koragwo hihi makibanga na njira iriku koguo kwa ihinda riri ni hindi marebanga na tariu muthenya wa ira ku mucio na gutirari mundu amu ni marathiite kuria mwena wa Gilgil kuria mirio ikiri niguo ona gukimenya ikinya riu ringi ria gwika uthurimi wa miri uria magukorwo magitabania kana uria magukorwo magiteithiririo. Riu watwira muthenya wa muthi first lady ogwitwo Rachel Ruto niatanyitwo gukorwo agikinya kana agiuka kuria mwena wa Kandara. Na ni aragitanyo ona gugikorwo akiuma thutha kana agiumagario ni mubunge mutumia wa guku Murang'a niwe Betty Maina na hihi ona abunge aria magikoragwo mwena wa thirikari hihi guku Murang'a na ringi ona kuma miena ingi ya guku bururi-ini. Hari andu angi nao makoragwo makinyita itemi inene muno andu aria metagwo majirani hihi itura riu tondu ni urathire kuo irana ni njui ni uraroka kuo muthi itura riu rihana atia wa macuthirie mahana atia kwa ihinda riri itura ya kihana rio rihumbikite matura maya kwa njia o guku Kahiga guthie Kangui nginyagia Gacarage na muno guku Kahiga amu nikuo aciari ya Elijah Bro na Lydia Jerry hamwe na ari acio ao anana ningi mama ya airitu aya marakuire magikiumite koguo guku nikuo kaingi gukire na andu aria ingi na uguo andu aitura kana majirani nao
ona hindi Sheshe ni hakuhe nawe.